Ona ni ndarahũka o wega. Nduru za kuaminika zinasema umeongeza kiro. Ana wega. Kulingana na reports iria cirarekererio. Ati Stacy ameongeza weight. Rĩu makiuga marenda atĩa? Metagwo rĩrĩ na mũndũ ũcio e busy. Aramũthimĩire kũ? Arakompeire na irĩkũ? Araiga macho hayana pasia. Pasia ĩ. Ũkamake ona nĩ hĩndĩ ndahutĩtie na iteiti ndacũnĩirie 100. Na rĩu ndĩ hakuhĩ kũcũnia 60. Hakuhĩ nyũmbũke. Ĩ, gũthiĩ na rũhuho. Ndũkamake. Sawa. Tũkorwo twĩka tũkirwo nĩ atĩa nĩ Stacy ũkũhũrĩire nyina rũcinĩ. No ũnjũkĩririe. Gũkwĩra andũ marauga nĩ ongereire. Imagine kuna mtu uko online anasema mimi nimezeeka niko na kilo. Namwera umenunua tisho zetu za huku kwa choo. Na wipes. Shughulika. Apatiraina. Uko busy. Aya nitumie bill. Ya hĩndĩ ya gũkũ nĩ mathamire arĩa marĩ na kũrĩa. Twatigĩirwo kĩoro. No nĩ mwaheirwo cabi. Mũndũ angĩona mũkĩhinga. Niĩ Gathoni wa Kuni, Stacy, Gathoni wa digital mzima. Yes. Nĩ kĩa babes cia gũcanjamũka. Nĩ inyuĩ mũtũmagĩra. Ici ingĩ nĩ cihũthĩre kĩa CEO. Mũhingaga nĩ ũndũ wa andũ a Meru FM. Na Maathai, na arĩa manyuaga mũrusiki. Kwanza Maathai nĩ oru. Ndera Stacy atĩrĩrĩ, be a bit busy. Banga kĩoro. Stop being idle. Nĩronekana ticio nĩ kũrĩ. Anjĩra sawa mama. Ariganĩrwo. Sawa mama. He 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 maraigĩte atĩa Wanjikũ? Araugĩte ũguo. Maraiga atĩa mami? Araugĩte ũguo. Ndũgĩkĩnyue mbayo mami. Kũnyua. Nĩũkũnyua mbayo. Aca ndĩ sawa. Orarĩ mũhĩnju ũtarĩ wĩra. Ĩni. Wambe ũrĩe indo ciaku. At least. At least. Ona nyambe ndĩkĩ enjoy wĩra. Mũcara. Ona at least nĩ marona ũndũ. No imagine korwo ũrĩa ũguo gũtirĩ ũndũ ũroneka. At least nĩ marona nĩ wongereire ki. Mũndũ wa thĩ rĩ araiga mũthoni wa digital nĩ arombũka atĩ arĩ arĩ ũyũ arĩa ningĩ makaiga ĩ mani Nĩ arongerera weight. But maũndũ macio makoragwo mekuo na nĩkĩo tũkoragwo twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũngĩmathikĩrĩria othe. Nĩgetha tũgaikara ũguo na rĩu mahĩtia atumia matiendaga kũrwo nĩ mongereire kiro. Kiro na ena kũgũrũ kũnene. Koguo ndũkamake mama. Tikawĩkĩra kĩratũ namba cigana. Avoid. Me I'm 38. Yes. 38 39. We mũndũ ũmwĩre atĩ wĩ mũnoru arabu kaĩ wĩkĩra kĩratũ namba 9. Ona angĩkorwo no ũhote. Ta wĩrĩre. Wĩrĩre kairĩtu. Rĩa. Na athuri matimakaga merwo nĩ matunguhĩte. Aca ithuĩ tũtikoragwo na problem. Ta erimbo. Gĩthingithia. Mũndũ ũgwĩtwo Joel wa group. Ndaya Taiban man. Yes, ũguo igana. Ona ndatinagĩra nayo. Ũramuona gym. Mwamwĩre na nda nene athiaga gũthambio magego. Koguo maũndũ nĩ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Very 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 good. Ndĩreciria rĩu tũgũthiĩ moja kwa moja nginya cai-inĩ.